Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka. Ndama nĩonekana kũrakario nĩ mĩtugo ĩno ya Carol Kim atĩ maraikia Triza nja tondũ ti mũthaka ta Carol Kim ndakone ciana cukuru, na Carol agatũmwo agakorwo agĩcicerera cukuru, na ciaigua itikwenda Carol Kim ikwenda mami wao, Karagũ agatũmana cukuru ikahũrwo, ũndũ wa gũrũkia Triza mũno, na aria na marakara akiuga nĩ akwamba kũiga kĩremba thĩ akorwo akĩ-deal na aya erĩ. Ndama ona tondũ akĩrĩ mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere wa Karagũ ndaronekana kũhuha Carol Kim nĩ mĩtugo ĩno yake, na mwanĩka live akĩonekana gwĩtĩkĩrania na Triza atĩ nĩma Carol Kim nĩ mũmaraya na atũmagĩra mũthaiga, akĩandĩkana kuga mũmaraya ũcio wa Kabiti anga nĩ arĩ mĩtĩ. Ndama ndanakirĩra hau, akĩonekana nĩ arakario mũno nĩ mĩtugo ĩno ya Carol Kim, na amwĩra aciare mwana wake atigane na wa Triza, kana kairĩtu karĩa gake agatware boarding akorwo agĩthiaga visiting angĩkorwo noyo tu arenda gũthiĩ. Ndama akĩra Carol Kim atige ũrimũ, onake no acoke cukuru avĩzĩtagwo, akiuga mĩtugo ĩyo ya Carol Kim nĩ atũma arakare marĩ na wa mũtembei wake, akiuga ona nderĩga kũrakara. Triza gũkoretwo agĩakana mũno, akiuga after kũgeria gũsolve mathĩna mao na Karagũ metĩkĩranirie atĩ Carol Kim ndagathiage gũcerera Emmanuel, kahĩĩ kao karĩa karĩ boarding. Triza akiuga Carol Kim no akoretwo agĩthiĩ gũcerera Emmanuel behind her back, na Emmanuel auga akwenda mami wao kana akwenda kũrutwo boarding, Karagũ agatũmana cukuru mwana ahũrwo, akiuga nĩ ararema na nĩ mathomo ararega kũndũ. Triza arakara mũno agĩkũmithia Karagũ na auga we akũiga kĩremba thĩ na akorwo akĩ-deal na aya erĩ live, nake Baumbach aumbũrania na auga Karagũ ararega kũruta Emmanuel boarding nĩ tondũ nĩ brand ambassador wa cukuru ũcio, koguo Karagũ we ndaramakio nĩ kahĩĩ kao ũrĩa karenda, akiuga mena mũhiki ũyũ wa Kabiti ono gĩthũkũmo marĩ nakĩo, na nĩkĩo maraikia Triza nja na magakorwo makĩhinga kahĩĩ gaka kanua rĩrĩa kauga gatirenda cukuru ũcio na gatirenda gũikara kũu. Ndama akĩonekana kũrakario nĩ ndeto ĩno, akiuga nĩma mũhiki ũyũ wa Kabiti anga nĩ atũmagĩra mĩthaiga.